Magatuenderia Devi. Gwakirwo ate? Wareherwo nyumba. Thioke umaga. Aya. Matoketera guo. Pole. Yes. Niende nikifanyanga hivyo. Usifanye. Wewe umetu advice ati tu unomenya ni wega ati gucokegeria. Tene tutia macokageria ngatho tutionaga mari ya bata. Ni uru muno tondu wa riri. Mundu angĩwĩkĩra kaundu kega ũkenere. Oh yes. Ithe ti wega ũmwĩra nĩ thengio. Oh yes. Tukamera ni thengio. Devi, it's a pleasure having you here. Kuna watu walikuwa wanasema mimi ni mgonjwa. Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ni kurwara gwaku. Mheshimiwa ulisikia wapi? Reke ngwire, mimi najua wewe nduri wa kurwara. Unaona aria ange makirwaraga. Hihi we no uraugite ati ndaigua wega. Wewe ulisikia wapi? Nani alikuwa amesema hivyo? Wewe ulisikia wapi mheshimiwa? Unaona Steve Jogu kigonyi wa shushu. Mwanake ucio nikuonaga wega. Wa kigonyi ni aroka kunyona hira itaraigua wega. I tell you. Kenyona kaendelea kana kuthaka gita. Ene mieri ni aringe na riu. Tiguaga waya ndingiguma. Ni igumaga tondu yakwa ndimionaga hau na ndimihutagie. Na tugaikorwo twina gikeno. Devi Muini ni mumuwi wega mwiroreri. I tell you, munajua Devi Muini ni atuinire rwimbo rwa sponsor. Yes sir. Na gikorwo wi mwiritu na we hau na ndumucokageria ngatho from now henceforth. Gutire kindu gibata ta kuga asanti. Wahota kwira ni thengio akugurire ngwara neyo wigua kwira atiriri no uguthuke kuria gwa Silver Line Motors Limited gakari o uguo pa ni undu wa kuga ni thengio. Devi wera ni wira retwa ni uri uru ndukona mundu akendia matumbe wajia kumutwira tondu we wiki nowe umenyaga faida ya wira ucio ungiahurite seti koinange agatukaine gake ni kurikana mugambo wakwa na waku ri ebu wewe upelekeshe hapo pengine kwa sababu mimi nitaharibu sitaki kuharibu. Kenyina kama jigo nyona kandari ganairwo ni gukeina. Karibu sana. Sana sana. Oh yes. Tupatie gitaa. Thank you. Dairaga ndona mutumia agithene thina ndarahe gwakwa na makonia okinge kuikia dairaga ndona mutumia agithene thina ndarahe gwakwa na makonia ati yendire kanada yakumondo koinagera muthenya nawe thonguthage andu awine njokio gakatika yendire kanada yakumondo koinagera muthenya nawe thonguthage andu awine njokio gakatika Konyonekana netokaguna nona tigo jokiwira waku no kurunya jokera tene newonyonekana netokaguna nona tigo jokiwira waku no kurunya yendire kanada yakumono koinagera muthenya nawe thonguthage andu awine njokio gakatika yendire kanada yakumono koinagera muthenya nawe thonguthage andu awine njokio gakatika Thank you.
Yendire kenanda yakumono koinagera muthenya nawe thongothage andu awine njokiuga katika Yendire kenanda yakumono koinagera muthenya nawe thongothage andu awine njokiuga katika Tenga ine loire Noria theno etari yakwa Kere ndenda tokinyange Nenda kororaga niye Kona tangarigia nawe Tiga nohane tambenyete Indo iria nchega ndirinde Tiga nohane tambenyete Indo iria nchega ndirinde Kama ukaini Niki wati kona thutha Uka hare andu Tune wathire awathire okeika kungi ona twana ndi wageire nera ngakinya kwa ngoma ine ngacino ringi kamaria ngeragira ndithi nyonaga tari maiganu nenda kuroraga ndie kona tangarigia nawe tiga no hari tamenyete indo iria njega ndirinde tiga no hari tamenyete indo iria njega ndirie wapinduru ya TV Mwini ndani ya nyumba Mono moire tu akabatae koande tijoke na ndiokire rero ne warakarire mono ndeka muthenyo ngini ngoka kageria muno na ndigatira ngoka ingie kere kandero ngoka ingie kere kandero mheshimiwa ulisikia wapi? Ando anapete. Mwagi maishi. Shake na jureta ya borana na venya ya moshiare monde kita jondereria tona ndeira naga thoni arambeinde arenjere atongoretie kwaya ya shukuru iria thomagira na ithuĩ twaũraga ngita tũkũngũĩre mũgeni igathoni ndengwenda Igathoni Mwana nyama choma mwagorerwo kwarana mwarerwo njumba ndũkariganĩrwo nĩ gũcokagĩria sponsor ngatho
Gesharia waifu matiru kubeka aro akona ke asharagia sponsor gukoke mandi nenda ya moko igoro onoke nunga gokoro de wanunya karo gukoke mandi nenda sarenda noke nunga gakira ikoko eri pesha ne urio wala nyama choma wala ero nyumba tokari gandero nego choka geria sponsor ngalo Devine mavena na makehare mbana tonda marisha radio ine waigwage tu sponsor ne mondo wena indo ona maende magotoka ne are haga nyumba waigwage tu sponsor dire ndatikaga kegwage akora gecokagia moreo getina wara nyama choma wara hero nyumba tokari gandero nego choka geria sponsor ngalo Thank you, Nyawera. Aune waota Tera ya thirikari ingiri ekati Kaike hapesha Niga tunyoreke Bia cia sherero Ngaindo kareke hote Bia cia sherero Ndo kareke hote Ndongara mundo wina indo nani ndingethura Wara nyama choma Wagorero kwarana Warero nyumba Tokari gandero nego choka geria omothe ande omothe omothe akere omothe leo ni leo ni lende ikinyane ne oiroreri Silver Line Motors Night Bridge Iya munge ciaro ondokire ndinjaga ndiokire na njoi ndakora mukinywa Iya munge ciaro ondokire ndinjaga ndiokire na njoi ndakora mukinywa Mauma kianyuire thire tuthie tugakome Mauma kianyuire thire tukianyua karia tuthie tugakome Omothe nde omothe tukumenywe thire niguo ciana citu itikana mwikore Omothe nde omothe tukumenywe thire niguo ciana citu itikana mwikore Omothe akere omothe Happy birthday. Hey, yeah. Wapi makofi ya Tefi Moire. Kana toina rogiro mwe. Toina rogiro mwe. Yes. Omothe akire mothe. Ando de okandi. Etoro yenage kano indeke mwana wandigwa yakigia muka. Ire baba ye tadire maito yarata emanjerire na magekwa iwe yarata etigo na soso vito e wagakunga soso ndara na de nandi eginyanda igana tiro wakende mona nandi kamule anake kaiye baba otaidie ndiso otaidie soso wagakunga kunga soso e wagakunga tiro
kende munene ni kamuri anake Otamerithitie ndatigaga anda isusu njukeria tene nikethe mutu wahoine tutikararire niamugotire witu ukwimana njira Ngai baba uteithie niso uteithie susu wagakunga kunga susu wagakunga tiro kene munene nikamuri anake Ngai baba Oteithie susu wagakunga kunga susu wagakunga tiro kene munene nikamuri Inde wakuwa maisha ngoro yakwa Gikunengera yothe miaka 10 Nduraga kwetereire ndio iwathie Nairobi ndugacenjia ndio iwathie Nairobi ndugacenjia Njokeria mbe Ndona kugurire tondu mbica Ndiwagĩikirie kĩoro ndarĩkia kuohwo Na mũthuri Nairobi nangĩkena Njĩtaga tũirio twega nangĩkena Akĩnjĩta tũirio twega Wapikelele ya David Moi Gĩkũyũ ndoigire waũna mũno wetiga Mũthondora na Ngai ndakone Tiga kũngethie Tiga kũnguĩrĩria tondũ ndũkĩonwo na wendo kugĩrwo mu Tiga kũngeithia Tiga kũnguĩrĩria tondũ ndũkĩonwo na wendo kugĩrwo mu Kagwathire atĩa we tondũ wakorwo na warĩ maconi Maniamba marĩa wakinya gokainainia kaĩ Mathire kũ tondũ hatirĩ Maniamba marĩa wakinya gokainainia kaĩ Mathire kũ tondũ hatirĩ Mwanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo Ũtũmaga mũndũ mũkwĩcurie Ũtũmaga mũndũ anye marathioni Erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ One ũrĩa ararĩra Aigua aramũte tondũ arĩ na mwana Ĩtiga kũmũte mũikie mũikaranie Mahota kwĩrehere mũinyaka mũciĩ Inge mahingaga megathirange Uina mĩciĩ yao etũraga Aui